Tutiratigera gwikira mbica cia Raila, reke twambe tuiguanire na Kenya, twambe tumenye ona mbica iria irekirwo na maundu maria maingi makoretwo magiko makoretwo me irigo. Campaign irambiriria kuma mweri 29. Kwoguo ri kuma wiki njuku ukuona mbica citu na Raila na Martha na kila mtu wothe urarugama na kiama kia Azimio, tondu ithuĩ Jubilee tu muungano wa Azimio na niguo tugukorwo tugika na gutire gwitigira na mundu akuge ni gwitigira, turetagirira tukinye hare hagirire, tondu uria ndoiga ithuĩ turi andu marumagirira mutaratara na andu mendete uiguano na kurumirira watho. Ni turahoya andu a Kirinyaga na Mount Kenya, andu aitu tumwinyiheirie muno na tuhana ta atongoria anyu, tuiguei andu acio haria moimite ungirora history yao ni andu mangihota guthondeka bururi uyu na mathondeke kindu gitagwo Mandela movement, ati andu acio ari manyitana ni mekunina maundu metagwo impunity ya kuna watho, maundu ma corruption na maundu ta macio guo, nigetha tuthondeke environment ya ciana citu cio muthe na rucio rugoka, environment ikorwo njega ya gutuma twikurie kiuchumi. Noguo niguo nie ngithaitha andu a Kenya, andu a Mount Kenya na muno andu a Kirinyaga twagirire twikene tumenye ati gaka ni gaitu ga gwiciarira na ni hingo ya mbere twagia opportunity ya gukorwo tukiruirira giti kinene thiini wa national. Tuhana tandu wa Jubilee kana candidate ya gubernatorial twina Senator Kibiru ni tubangite mikakati ya kugati thiini wa county ya Kirinyaga Jubilee ni wega cinda ite na ricinda kuma governor all through nginya kuria thi kwa giti kia mashinani, and above all to ithuĩ governor ona giti kia rais ambaye ni Raila Amolo Odinga na Martha, mibango yo ithuĩ ni tuthondekete uria magacinda giti. Tutikwenda kwira andu tubangite atia, no to uria murona umuthi twina andu a Central, muthenya uria ungi turari na andu a Gicugu, all polling stations tugeta andu atano umuthi twina atano Kirinyaga Central, ira turari Mwea West turakorwo na mucemanio wa kubanga uria ciaca tugucieka next week. Ndenda kumwira ithuĩ tutirahura ngoro, turera kumera atiriri maturore, watch the space uria tukumacinda mariwa ni kuiyo mayokura, no ni mibango turabanga kahinda gaka. Ni mundu ta mwe thiini wa Kenya na nikio ndirenda kwira andu a Mount Kenya ati ciaca ni icenjetie kuma riria Martha anemirwo. Ciaca icenjetie tondu Martha Karua is an icon, ni mundu wa kwiriririo, mundu wa kwendo na mundu wa kwendeka, na koguo Mount Kenya ni garukite biu negatuika Raila ina Martha Karua neka ina baba, tondu guo niguo kuri tutingituruta giti guku gwitu Kirinyaga tugitware mwena ungi. Andu a Kirinyaga othe ni tutwite cira ati ithuĩ haria Martha Karua ari niho turi na ni Azimio wakiwa na baba twatuika andu a baba na andu a mama. Kama kuna mama na baba